Barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, mũhaka-inĩ wa kaunti cia Kiambu na Nyandarua, thoko-inĩ ya Soko Mjinga ndũngĩkorwo ndũrĩ wacemania na onjoria aya mombanĩire ngari-inĩ makĩendia indo itiganĩte cia thoko arĩ njĩra ya kwĩmathĩra mũgate wao wa o mũthenya, thengia ya ũgwati wa ngari ici na iria igũthiĩ na thibindi. No rĩu ũkĩgerera ho mbica nĩ ngũrani hanini nĩ amu onjoria amwe arĩa maratũrĩte memathĩire haha makĩria a mwena wa kaunti ya Nyandarua nĩ mathamĩte na rĩu arĩa matigĩtwo kuo nĩ onjoria arĩa marĩ a mwena wa kaunti ya Kiambu wa thoko ĩyo. Na harĩa mathamĩire nĩ makinya manini kuma haha werekeire flyover Magumu Kĩnangobu thoko-inĩ ĩretwo Soko Mpya na gũkũ ũkĩingĩra ũrona mbica ya njũkĩ mũhũnga-irũa andũ marĩ imathĩro-inĩ. Tũgĩũka gũkũ twaimĩte thoko yetagwo Soko Mjinga yarĩ harĩa kĩanda na thoko ĩyo gũkĩoneka mũndũ warĩ na mũrimũ wa Covid-19 na ĩkĩhingwo, na hĩndĩ ĩrĩa yahingirwo nĩ tuokire gũkũ na tũgĩkora chairman na tũkĩmũria kana no atwĩtĩkĩrie twarage mĩrigo gũkũ na magĩtũnyita ũgeni na magĩtũhe iwanja gũkũ. Na tũkĩbangwo wega ta ithuĩ sector ya nguo na iratũ, reke tuge tũtionete mathĩna tondũ nĩ tũbangĩtwo wega na biacara nĩ njega. Ndoigire nĩ moke no nĩ ndaririe ngiuga twambe tũmathime na nĩgetha andũ acio tũhote kũma incorporate thĩinĩ wa thoko ĩno. Twakoragwo tũrĩ andũ anini no hĩndĩ ĩrĩa mokire nĩ ũndũ wa kĩhuhũkanio gĩa Covid-19 nĩ twagĩrĩire kũrutithania wĩra nao na tũkĩgĩa na ihinda rĩa kũnyitanĩra hamwe nao. Nĩ maringithanĩtie mĩrutĩre ya wĩra thoko-inĩ ĩno ya Soko Mpya na ya Soko Mjinga makĩria mwena wa Nyandarua kũrĩa maratũraga na marauga motiganu nĩ ta thĩ na igũrũ. Harĩa tũranyitanĩte na ĩno ĩna upana tũkorwo nĩ tũrahota gũkorwo tũkĩrera ciana citũ na tũgakorwo twĩna keeping a distance, haha hena allowance ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kũrĩa ta rĩu ũguo ũrona ndĩna uniform theru twakoragwo twĩna gĩko tondũ twakoragwo twĩna kobokobo, ta rĩu na githĩ ndũrona ndĩ mũtheru nginya iratũ, tondũ tuoka gũkũ nĩ twathondekeirwo, twakorete thoko thondeke na tuoka magĩtũthondekera thoko magĩtũitĩra mahiga. Harĩa thoko nĩ yakuhanĩrĩirie mũno na barabara koguo nĩ honekaga mĩtino mĩingĩ mũno, na rĩu okorwo nĩ gũkũ ngari cingĩraga gũkũ thĩiniĩ, ũguo okorwo nĩ Nissan cingĩraga gũkũ thĩiniĩ, marori maingĩraga gũkũ thĩiniĩ, hatirĩ mũndũ woyaga mũrigo wake agatwara bara, aimĩragio bara nĩ ngari. Thoko ĩno kwa ihinda ta rĩrĩ ĩna andũ arĩa mokaga regularly na mũndũ ũrĩa tũramenya nĩ egũkorwo ekuo rũcinĩ na hwainĩ acio makorwo marĩ andũ 1000. I have a list with me. Na no projection yayo kana andũ arĩa mokaga kũgũra gũkũ rũcinĩ no ũkore kwĩna andũ 2000 nginya 3. Rũcinĩ nĩguo biacara ĩkoragwo ĩ nditũ mũno tondũ andũ a kuma Malindi, andũ a Kilifi, Garissa, Machakos, Murang'a nĩguo makoragwo marĩ aingĩ gũkũ makĩgũra mĩrigo nĩgetha matware kwao. Thoko ĩno yanjĩrĩirie gwakwo o mwaka wa 2012 na ĩkĩrĩkio mwaka-inĩ wa 2014 nĩ thirikari ya kĩbũrũri irĩ ũnyitanĩri na kanjũ ya kaunti ya Nyandarua hĩndĩ ĩyo hamwe na gĩkundi gĩa Shomap, ĩndĩ onjoria aya makĩrega gũthamĩra thoko-inĩ ĩyo kuma thoko-inĩ ya Soko Mjinga no rĩu nĩ mathamĩte. Thĩinĩ wa thoko ĩno kuma hĩndĩ ĩyo yokirwo sector ya nguo tondũ ta rĩu nĩyo tũikaraga njuge ĩno ya mari mari na indo ici cia second hand, mwena-inĩ wa mboga, mwena-inĩ wa waru, mwena-inĩ wa minji, andũ maikaraga hao hao. Kwĩna cioro thĩinĩ, kwĩna mũkawa, kwĩna wabici na kwĩna cold room na kwĩna gwa gũthambĩria indo ta items akorwo nĩ mboga ĩna gĩko, akorwo nĩ nyanya ĩna gĩko, kwĩna ha gũthambĩria. Gũkũ akorwo warora gũkũ thĩinĩ rĩ, cold room nĩ ya kũiga indo iria ithũkaga nĩgetha itigathũke ta nyanya ndĩngĩthũka, mboga ndĩngĩhoha, koguo indo iria tũhotaga kũiga kũrĩa rĩ, nĩ indo ici ta fruits nĩcio cigagwo thĩinĩ wa cold room. Na kũrĩ andũ mena mĩkawa ona nĩ atigagia iria akaiga kuo. Twĩna tũ stalls tũtũ twĩ gũkũ thĩinĩ, tũtũ nĩ twa kũhingĩra indo citũ nĩgetha itikae gũthũkio nĩ kĩndũ. Watinda ũkĩendia kana watinda ũkĩruga mĩkawa-inĩ ũgacihingĩra haha na ũgekĩra kuburi yaku nĩ ũndũ wa safety. Onjoria aya marauga marona rũciũ rwao rwa kũhũra biacara rũrĩ thoko-inĩ ĩno na kuona no maraingĩha, rĩu amwe maraikara nja. Na marenda thoko ĩyo yararamio na mekĩrĩrwo ciĩgitio cia mbura na riũa. Makĩria nĩ ũndũ wa ihinda rĩa mbura nĩ tũrathĩnĩka mũno, tondũ nĩ twaurĩrwo mũno na nĩgetha tũhote kũruta biacara ũrĩa kwagĩrĩire. No twende thoko ta ĩno ĩkorogerwo ona ĩkĩrwo macĩndi ta thoko iria ingĩ. Na nĩ tũretĩkĩra kũrĩha igoti, no at least matũhe nginya Januari twanjie kũrĩha Januari. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũramahoya. Kauntĩ ya Nyandarua yũĩkaine na ũrĩmi wa irio cia mĩgũnda, makĩria irio cia mĩeri ĩtatũ, na kũruta wĩra gwa thoko ĩno nĩ kĩguni kũrĩ mũrĩmi na mwonjoria, na Kaisari akĩone kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtandatũ, thoko ĩno ĩkoretwo ĩhana maganjo matiganĩrie, na thirikari ĩkorotwo mahinda kwa mahinda ĩkĩrĩkana yaitĩrĩire mbeca cia mũingĩ thoko-inĩ ĩtarĩ kĩguni, no thutha wa ũhoro thoko ĩno nĩyo ĩtuĩkĩte kĩguni kũrĩ ahũri a biacara, na haha thirikari ĩroneka tarĩ mũthuri ũrĩa wonaga haraihu aikarĩire njũng'wa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma gũkũ Soko Mpya, Magumu, Kinangofu, kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.